Oregini gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithe hwaini wa muthe ithurano itigitie mieri 17 na IBC nio ihokeirwo gukorwo igitabania ithurano ici na commission ino ni koretwo itanyitwo gukorwo iri na wiathi wayo. In fact na andu ni makoretwo makiuga commission ino ina wiathi uria wagireire. Uririkane avitha murugamiriri munene ni erega gukorwo akieheria wira guko Kenya amwe makiuga matire na mwihoko na commission ino ya ithurano IEBC. Hwaini wa muthe twina wakiri wa Rungu Mwangi. Karibu sana my brother. Thank you muno. Tutirigaine ndakira ni gukora twaragio na thimu na tundule hindi turola la ritaria bene physically we na thikiriria na eroria Inoro TV kejoe kamwe kega kumendithiria happy new year my brother na makorona mwaka mwega murathima haria hothe marithia Ngai agakinyaga mbere. Amen. Asante. Reke tuingire ici cia IEBC. A Kenya kaingi kuria guothe mararirio oro wegi IEBC aingi ao makauga titamena mwihoko na IEBC ni nyingi twako twina maundu mangi maingi makoretwo magithie na mbere andu megwitwo ateti na ni meigirite ithurano-ini na maundu maria mangi IEBC na werauga kuma April ni gukorwo kwina kindu gigwitwo mass voter registration ikiwatho twiha riu ta bururi. Reke tukiatiriri nema uga ni uhoro wa mate ni koretwo la kindu gitagwo trust deficit ya IEBC. Yani ukuririkana hindi ria makomishona mathurimagwo twakaga guku muno muthenya nae kumaririria muno na ngikwira committee ya mathurimaga kiria kinene ya ingekire ya Kenya ni gucokia trust ya Kenya na andu aria makuoya na ngikwira angikoni makugia mahote kunina trust yo ya Kenya ona maundu maria IEBC gucoka yukere commissioner iri IEBC ya Kenya matigoko na mona trust nayo koguo leo yari kageri ka mbere hari selection kana kam commissioner ya mararehirwo kamwira njoke gutaririe haria tukinyete no gatumenye composition ya IEBC. IEBC ikoragwo na maita meri niria metagwo secretariat iria tongoragio ni CEO akoragwo ari secretary wa commission na CEO akoragwo niwe urarora day to day running of the activity ya IEBC. Okole jega kuri ogwo ni urenda ogurirwo turamu koguo ni warugamirie kindu gitagwo administration ma procurement officer na legal department na communication. Tugacoka tugoka commission yetongoragio le chair uria thaici ureto Ethocon na wira wake ni gwika kindu twitaga policy na kindu gigwitwo oversight na nikio rolire tutirakoragwo na policy imwe ici cirathondekwo cirathondekirwo andu aya moka commissioner hindi ya mararehirwo na nikoli tutingehota gukora by election tundu wari no muhaka commissioners mahote gwika kindu gigwitwo oversight warora hindi atwela by election ukoma umwe ni atumwo Mombatha umwe ni atumwo kuri ogwo Butendi atwari la by election ukini atumwo kuri ogwo Western tundu commissioner acio kira mechanic gwigwitwo oversight. Riu tumenye riu ni hindi twambiriirie kwarira mitaratara ya githurano tundu andu aria mathondekaga policy metagwo commissioner mariho na ma commissioner aya ari mathondekaga policy na kindu gitagwo operation measures na policy ya mbere mararehire ni kurehe kindu kiretwo the election roadmap na ni turietha muthenya tuke tumitarie turiu ni mathondekete roadmap ya kwambia haria mamithondekire ginya mweri 10 wa kana na hindi tugaikia githurano na roadmap yo ya marathondekire one of the aspects kala roadmap kala hari gacira kauga githurano kia next year kaundu kamwe marathondekia nete ni gukola kuoyo gwa kura kwa muingi na ni ndenda andu manyite maundu meri ha tofauti. Mweri 29 last year September ni kwahingũrirwo kindu gitagwo continuous voters registration na tugioka hau tukucio tukimiaria muno ngikwira ati watho ni witikiritie mundu athi eyandikithie kura heria githurano giathira ginya gitigarite mieri 3 githurano gikwo na kaundu kau gatirari ho tundu ma commissioner matirari ho koguo likio hindi ya ma commissioner mokire ri ni mahanire ta mahura process yo shafi tundu agirwo ko iri hola dikoretwo iri
ĩrĩa ya kĩrĩa twĩta continuous voter registration ĩrĩa yambirio last year September ĩyo nayo tũkĩtarĩria andũ ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũthiĩ kũregister ĩyo mũndũ agĩrĩirwo gũthiĩ wabici-inĩ cia IEBC ĩthĩ ũrenda kũregister gũcenjia kura yaku na gũtransfer details ciaku noguo rĩ IEBC hotithĩtio nĩ gĩcunjĩ kĩa 88 gĩa gatiba nĩo mena ũigĩrĩrĩki wa kwandĩkithia aikia a kura. Tũcoke tũrore rĩu watho ũrĩa ũmateithagĩrĩria wĩtagwo the Election Act section 5A ũcio no kuuga atĩrĩrĩ ona magĩka continuous voter registration ndakwĩrire atĩ yagĩrĩirio yambie gĩthurano gĩathira rĩ as a matter of operation measures rĩ no moke na kĩndũ gĩgwĩtwo mass voter registration moke rehe hinda rĩmwe na mass voter registration nĩ kuuga atĩ nĩ mũingĩ nĩ mũingĩ na nĩ kuuga atĩrĩrĩ thaa ici ũngĩenda kwĩyandĩkithia kura rĩ no ũthire wabici cia IEBC cia constituency mass voter registration nĩ atĩrĩrĩ nĩ IEBC ĩrehe tũnyamũ tũu nginya polling station harĩa wĩikagĩria kura. Mass voter registration nĩ kuuga atĩrĩrĩ ona maabitha na tũkari twa IEBC no moke kwanyu kanitha-inĩ na mauge thutha wa kanitha andũ aya mateyandĩkithie kura rĩ twenda meyandĩki twĩ haha no moke nginya harĩa ũguo hacibũ no moke nginya harĩa Mũng'etho harĩa thoko-inĩ na moke meke publicity na magũkũ nĩ makarĩra tũmeme-inĩ andũ mweyumĩrie tũratagĩte thutha ici maratagĩte kuongerera Akenya angĩ milioni 6.3 nĩguo makinye Akenya milioni 28 gaturumwana tondũ thaa ici tũkĩrĩ 22.1. Koguo mweri ũcio kwambia 29 March nginya 29 April rĩ nĩ magakorwo na gũtangatha na gũkorwo rĩu marĩ active mambĩte gũtwara service iyo nginya mashinani biũ harĩ mweri ũcio nĩguo mahote kuona Akenya arĩa mangĩhota kũregister. Koguo ĩyo process ile njĩtĩkĩrie nĩ kĩwatho under section 5A ya Election Act ĩrĩa yugĩte atĩ onokorwo nĩ tũrathiĩ na mbere na gwĩka continuous voter registration rĩ IEBC no ĩrehe wandĩkithia wa andũ aingĩ tondũ ona ũmũthĩ ũngĩenda no ũthiĩ wandĩkithio kũrĩa ũguo kwa IEBC office na rĩu ĩno makũhingũra ya mweri 29 nginya March nginya 29 April nĩ kuuga atĩrĩrĩ makũrehe rĩu tũmacini kũu kũndũ guothe ona no mũkore mwĩna event gũkũ Royal Media mamũhoe nĩ marenda makorwo na karani kao ka IEBC na to BVR tũrauga twenda kwandĩkithia andũ arĩa twenda kwandĩkithia na mũno ĩkagwo nĩguo mahote gwĩkĩra target ĩrĩa mabangĩte ya kuongerera andũ. 2016 marĩ nayo yetagwo MVR 1 mass voter registration 1 mekire ya mbere mweri ũmwe magĩcoka makĩya commit target magĩgeka yetagwo MVR 2 nao magĩmeet target ĩrĩa marĩ nayo around 2021 marĩ lengĩ yetagwo ECVR enhanced continuous voter registration 1 na enhanced voter registration 2 tondũ ya mbere mekire makiona andũ 1.5 million na matagetete andũ 6 million koguo nĩ mairire mbunge na makĩre executive tuongerere mbeca tuone kana nĩ tũkũmobilize gũthomithia andũ na kwĩra andũ meyumĩrie tondũ ĩno mass voter registration no mwaka mathi magerie kwĩra andũ meyume tarĩu ũngĩona continuous voter registration tiga hĩndĩ ĩrĩa merire andũ makĩmĩhingũra matirĩ mari ũhoro ũcio rĩngĩ na rĩu ĩno ĩrĩa makũhingũra mweri ũmwe kwambia mweri 29 wa gatatũ nginya mweri 29 wa kana nĩ marĩthia nginya magĩtangathaga makanitha-inĩ na gũtangatha nginya na imero na kũrũra na gũcemania mĩkawa-inĩ na atongoria mbeũ njĩthĩ atongoria atumia atongoria a kanitha na gũka gũkũ media-inĩ kũgeria kwĩra andũ meyumĩre nĩguo moneka nĩ makũhota target ĩyo mabangĩte ya kũregister andũ milioni 6.3 kwĩna nyingĩ ũhoro ũrĩa yumĩria wa atongoria matiganĩte a gĩũteti tuge ateti nao nĩ meyumĩrĩtie mũno gũthiĩ magĩkaga campaigns watho ũrauga atĩa kahinda ga campaign nĩ karĩkũ? Tuge atĩrĩrĩ watho nĩ ũheanĩte hĩndĩ ĩrĩa campaign ciagĩrĩire kwambia na tigali ũrĩa tũtarĩ bũrũri wa gũbuata watho thaa ici tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twambĩtie campaign ta campaign ona ũngĩrora harĩ nyamũ ĩno ĩtagwo election road map kana gacira gaka IEBC raumire nako ga gũtũtwara
nginya muthenya tugaikia kura he hindi ya yugite nomination ciagirwo gwikwo na gukola ihinda ria gwika campaign cia nomination he hindi ya yugite presidential campaign ciagirwo ko uko ciambiriirie 6 months kana mieri 3 before githurano he ndera maugite atiriri he hindi wagirwo nginya gutwara mundu gwitwara mate na maratathi macio mothe na ni turi etha hwaile ubwe to discuss road map yo twire akinya haria turi na nginya muthenya uria magaikia kura tundu ni kwiritwo nginya hindi ya magirwo go procure ballot paper no ega Kenya mamenye na ni maugite nginya hindi ya magirwo go procure kana kugura system ino ya gutambia matokeo koguo tigarira tutari bururi wa gufuata watho thaici tiagirwo gukorwo twi campaign ini na ru andu aingere mareka campaign thaici ri mathie igoti ni magetete ti campaign mareka ni kwimenyithania na muingi nona ru watho ucio gakora ti title to watho uria wathondekirwo wa gutumira gukab kana kurora mbeca iria wagirwo kuhuthira ucio nduhoteka gwikika nginya audit kana kurora kana jenga kirugama gite kana wahuthire million 50 whereas wirirwo agirwo huthire million 2 tula yoru uteti wa kuri ugo machine ni wa kuhuthira mbeca hala gatari guthimana gicoka kuringana uria wina no uria wina nyingi no kuta bururi maria makurite ta kuri ugo bururi ni wa America ni kuri nginya regulation olo ngikorwo wi billionaire alo imodo ta president wa gwitwo Trump ni billionaire tole buhori wa biashara ona akiari theinie wa watho ucio wa kuga atiriri ndwagirwo gukiria kihuthiri kia mbeca koguo ni ma uguo campaign ici cirekwo against mawatho maria maigitwo maithurano na rwo ikio lwagiria kumatwara igoti ni maguthi gukwira ithuĩ ti campaign tureka okole president William Ruto akuga we le development arathi ko launch na yangi maguthi kuga lo kwimenyithania kuri boi but ili hali andu othe ciothe ni campaign mareka ile citagirwo ko cigikwo by thaici tareke tuke ha kuoya kura tukirekereria andu makoya kura na andu makeyumiria aingi muno makoya kura then ugakora ta kithurano kiria kirahitukire kia last year kia 2022 andu milioni 8 mateumire gwikia kura tariria aikia kura vata 1 wa kuoya kura riri mass voter registration ireko na to uguo wika vata wa gukanokira guthie gwikia kura yo moya reke tuge atiriri niguo tuko twi thiini wa watho atiko wale agatiba yugite the sovereignty of the people belong to the people kana we yathi wa Kenya we moko-ini mao na we yathi lo rutithio wira maita meri no rutithio thuru kurugamirirwo imwe kwa imwe niyo ukeyumiria gwikia kura niguo uthure mundu ria ugacoka kurugamirire ya ketwambia ya mbere kwirugamirira tuga indirect representation indirect representation riri kwaga kurugamirwo kwa imwe kwa imwe iri urathura mubunge urathura president urathura women rep na urathura MCA niguo hotithie indirect representation ya mebunge ri no mwaka woe kura no gaikiria mundu uramenya ena wigiririki na ena quality njega ena integrity na wa muthima ni wana mundu gukurutira wi na mundu ucio ko ni mubunge omenye gigatiba ena role ithatu cia bata oversight representation na guthondeka mawatho koguo hindi ya thibitari yanyu itararuta wega ri hindi ya wathurire mubunge otangithie na ucamba arugame orie niki thibitari ya ta constituency ino ritaruta wira wega ri kura yaku ndwamerutithirie we koguo hera bata uthii woe kura na to kuoya tu kura ugathie wikie kura niguo mundu uria conscience kana instinct yaku kana meciria maku marakwira ni mundu mwega angikore mundu mwega no muikirie kura ona no ugateithika yoka ni mathina maya Kenya maragerera yoka ni uria executive irahuthira bia ni urabatara mubunge aguthie arore report icio na hote gucikia gutucitura marima auge ha milioni 5 ciathire ku okole cukuru cia tararuta wira ona akirehaga NGCDF ni akwota guthi gwika representation ya committee ya bafara yugi atiriri farelo itu ya kuma ha guthi haha nikitari irathonde na hote nginya go push nginya thonde kuo uyo leo tuga kwirugamirira kwiyathi kala hari Kenya ira tuga indirect representation no ihotithiro lia andu moe kura na to kuoya tu kura
andu makahota guikia kura niguo mathure andu aria marona ni makumateithia. Karo arajira turikirie hau ni ngatho nyingi muno ni ati twagweta ni witikagira guka tuyutunanire Njung'wa. Thank you muno. Ni ngwenda ukaringe tuke twariririe kindu gititwo orocio wa gucaria mundu wena wigiririki thini wa constituencies na ward na kuria kungi guothe counties mundu wena wigiririki tweheranie euphoria tweheranie ciama emotions gukela kurakara na tuyurie tiriri na muno twambe tutaririe a Kenya hari iti ciothe ithathatu o mundu na role yake niguo ndia sele toka kwira ria gwakira farari na darashari umesho lego kuhelia ra kuhe akwenia muthenya bari tundu ucio ndaila kigila. Asante ni ngatho nyingi muno ni wakiri o Arungu Mwangi tumwitaga tukeriria turenda gukorwo tugithurima maundu megie watho. Asante sana inyothe mwakorwo mwe hamwe na ithuĩ. Ngatho nyingi muno murarie thayo rucio rucini mugiukira guthie na mbere na mawira manyu mungirori magukumia na ke Jehova Ngai amurathime. Liz Wangari onake neuga good night.